Koigwa njiguire Jesu ati ni arahituka, ndamenya ndi mwitia wa mbia cia igoti, ndateng'era ndahaica mukuyu nigetha ndimwone, ndikinya muti iguru ndakora nyonire tene. Ona ni njiguire arahitukire wituthume, ndaririkana njurite miaka 12, ndagiginya na hutie igicore kia nguo yake, ndacokerirwo ndaigua thakame yakwa yatuma. Maundu mekikire, maundu mahanĩka, ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ ndarĩ mũtumumu, na rĩu no hote kuona kwa hinya wa Ngai. Ndĩratũire karia-inĩ na mũrimũ wakwa, njetereire mũraika oke njuge maĩhone, kirakirĩte ndaigua ndorio nĩ ũkwenda kũhonio, rĩu njoete kĩbarĩ ndorete na mũciĩ.